Hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa igwa mĩtĩ itũũra-inĩ rĩa Rari Subukia ya mũhuro. Mũcingũ wa nyama ũgĩkunĩka maniũrũ ma mwĩhĩtũkĩri ĩndĩ rungu rwa mĩtĩ ĩno nĩho ndundu ya athuri ĩracokanĩrĩire. Athuri thayũ, athuri thayũ, athuri thayũ. Igongona-inĩ rĩa ũndũire kũrĩa ndundu ya athuri a mwaki wa Rari Subukia marĩkĩtie kwamũkĩra mũthĩgi wa gũtheremia ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mwena ũyũ. Mũthĩgi nĩ kĩndũ kĩhe hinya mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Ũgĩkũyũ. Mũthĩgi warathimwo ũkoragwo na hinya nĩ tondũ mũthĩgi ũcio athuri a itũra rĩrĩ mangĩoya moko na igũrũ na mawoete na igũrũ, mahoe Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga, gũtirĩ ũndũ matakamũhingĩria, kana nĩ wega kana nĩ ũru. Ũyũ nĩguo mũthĩgi wa mũgwanja gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia na rĩu ũgĩtiga mĩaki yothe mũgwanja ya athuri aya ĩrũgamĩte gũtabania magongona ma ũndũire. Agongoni a rũrĩrĩ magĩtarĩria bata mũnene wa mũthĩgi ũyũ kũrĩ rũrĩrĩ. Bata wa mũthĩgi nĩ gũcokania na gwĩkĩra thayũ thĩinĩ wa itũũra ona thĩinĩ wa bũrũri. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkoragwo wĩho. Mbere ona mũndũ ũrakoragwo akĩenda kwĩrirĩria gũka arute ngoima ahe athuri no aronaga kũu ti kũndũ arathiĩ, no rĩu hena mũtaratara na ngumo nĩ nginyu atĩ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Nĩ igongona rĩhumbĩtwo riri na ngoima kũrĩ athuri kũrĩa maumagarĩtio na kĩnya kĩa njohi ya kĩndũire. Kĩoneki kĩnene arĩ gũtigĩrĩra athuri aya nĩ mahunjia thayũ na manyita ũgeni anake rũrĩrĩ-inĩ thĩinĩ wa ndundu ya athuri nĩguo kũrũngĩrĩria mĩtugo Gĩkũyũ-inĩ. Na no twĩre chairman wa mwaki ũyũ atĩ mũthĩgi nĩ rũri rwa gũcokanĩrĩria, nĩ rũri rwa kũgucia, ũguo agerie atigĩrĩre andũ arĩa othe arĩa makinyĩte gũtuĩka andũ mangĩũka mwaki-inĩ magucĩrĩrio nĩgetha moke mwaki-inĩ. Na rĩu kuma ũmũthĩ nĩ twĩtĩkĩtie nĩ mũkũgĩa na makinya merũ, nĩ mũgũtũkuhĩrĩria, mũkuhĩrĩrie athuri na nĩgetha tũhote gũkũria itũra rĩrĩ ritũ rĩa Rari. Mũthĩgi ũyũ mwerũ kũrĩ mwaki wa Rari thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩkĩ gĩa Subukia nĩ cabi njerũ harĩ gũkũria ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.